Riu haha hari na rugano rugutuma ngoro yaku ikene. Muthuri uyu urona haha mbica-ini ici arakombete indo cia ciringi 100 nduka-ini ino, no araremwo ni kuriha. Riu aronaga mwene nduka akehitha, no kuri muthenya wa Monday mari na kahii gake magicemania mwene nduka, nake mwene nduka akimuthigitha bara njuru, akimutarura nguo na akimucona mbere ya muingi na kahii gake. Aramuhete nginya na mikanda amutware borithi. Kahii gake karirite muno gagithaithaga mwene nduka atigane na ithe. No uhoro nduri hau, Akenya monaga thinema ga gicanjama giki matongoretio ni muthekania Eric Omondi, na ni undu wa maithori ma kahii gaka maramuhingurire nduka yake. No gukiuga gukinye ira hwaini arai na makiria ma ngiri 700 thimu-ini yake. Akenya mwena wa comment section makorwo makiandika uu. Hena Alice Muguthoni akauga this is good news. Ngai ageraga njira nyingi akiuga kurathima mundu, ageraga njira nyingi agiuka kurathima mundu. Muthuri ucio na kahii gake nduka yao ithereme makiria. Hena Jacinta Thaithi akauga wishikilio ya mtoi akiitana baba, it was so painful. Hebu tuma picha ya aliyemchapa tumuone sahi. Hena Tracy Terry akauga Mungu hupitia njia mingi sana. Thank you God to everyone who spotted this family. Mimi penda nyinyi sana. Guku no kwa mwagi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo gi subscribe thini wa YouTube channel eno.